TV na gakena ndo enye murathi na mbere mukinyandikagera mugiturumagerera kuria gwitu gwa Facebook ya Kameme TV Kenya orodo mwe na kwa Twitter ya @Kameme TV Kenya. Sabina mbere na mohoro maitu na nete igoti niritanyitwo gukaheana mwerekera wegie cira wa ngukumio ya kanitha wa PCEA na kuri uria wari mutongoria wa kanitha no David Gathanju arekwirwo gukorwo ngumetie kigina kia muigana wa ciringi milioni 50 turuma kenda mbeca cia kanitha. Mucirithania Wilson Radini niwe ukorirwo akiheana itua riri hingo ya guthikiririo gwa cira ucio muthenya wa umuthi Wambui wa Maina na ndeto ici. Cira wigie ungumania uria ukoretwo ugomeire uria wari mutongoria wa kanitha wa PCA guku bururi-ini David Gathanju hamwe na aruti wira angi eri a kanitha ucio ukoretwo ugithii na mbere gwa kahinda riu na muthenya wa keri kiumia giukite niguo gutanyitwo gukaheanwo itua rigi cira uyu. Gathanju hamwe na James Mwirire na Peter Mwangi merikanite ati gatagati ga tariki 2 Januari mwaka-ini wa 2016 na tariki 30 mweri-ini wa gatandatũ mwaka-ini wa 2017 ni mahuthirire na njira itari na waragania kigina kia muigana wa ciringi milioni 50 turuma kenda. Ona gutwika atatu aya ni merigite kuregana na thitango eno na kurekio na bodi ya ciringi milioni 1 o mundu. Ona gutwika wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni irigite gwikihoya kuri igoti ritianiri cira uyu na umuthi ihoya rigubatie gukorwo rigithikiririo no gutina hotekeka kuona mucirithania Stella Atambo uria ukoretwo agithikiriria cira uyu kuma mwaka-ini wa 2017 umuthi ekunyitiririo ni mucirithania Wilson Radini na uguo Radini aheana muthi wa keri riria ekwirwo ya makamenya kana cira wao ni guteanirio. Itua ria mwena wa thitango kuria igoti ria teanirie cira uyu rimanire na gukorwo muthitangani uria ni Reverend Peter Kania ni regete gukwata mieri 3 mithiru kumana na murimo wa COVID-19. Mawakiri aekwirwa yaria ni hamwe na John Njuguna, Danstan Omari na Stanley Kagahi ni manyitite mbaru itua ria mucirithania uyu. Riu mwihoko wao ari ati igoti ni rikaigwa ihoya ria mwena wa thitango. Handu-ini ha Kameme TV ritorekwa ni Wambui wa Maina. Tugitigana na cia ungumania nyumba-ini ya Ngai tumurike ndeto ingi. Aikari itura ria Mwireri mwena wa Kabathi kuria Subukia kaunti-ini ya Naikuru riu ni maikitie mateta na one kumana na guthuka gwa barabara makiuga ati ni matigitwo na thutha gwa kinya ni uthii wa na mbere mwena uyu. Ona thengia kana aikari aya thutha wa kuhothania mbeca aikari aya marokire gwithondekera barabara aria ni hamwe na gwikira nginyagia karabati thengia wa gukorwo mwena uyu ukiruta irio nyingi thina wa barabara ni ukoretwo ukimagumira na njira nene na koguo moya ikinya moko-ini mao na mambiriria gwithondekera barabara guku magiorota atongoria mwena uyu nundu wa kwaga kuthikiriria kiriro kiao. Marwarira na guku rugongo mamindaga tumakue na makunia tumatware na guku barabara-ini ona mekirwo bunda ni gukomekomaga tondu ni gutenderu ni remagwo ni nginya guthie haria mbere mungiona hana njikaraga na hau harenda ngambio ni tuturaga twiragirwo hago ona ngwindire mago ni gukira tondu mukuru uria we hau ona no uigua guoya guku nakuo thitima ciekirirwo miaka ithiraga tuonaga waya ona tugaga waya ici ri tikaba ikieherio twandikage nacio nguo tondu riri thitima ni tucionagira Kabathi. Nie murona haha muthuri wakwa akwireire haha agitwarwo thibitari handu ara thibitari ri ndatwarire moncari ucio ni thina munene muno mutongoria wa bururi angituteithia atuteithie bara eno itu tuthondekerwo no tukene ni tondu wa nginya ciana citu na njiaro iria tugugitiga haha thuri ni mathirite ona haria ungi wi haha wa itura twiriga guthika mieri 3 mithiru umuthi tugire enough is enough na maga guthondeka barabara ni tuguthondeka maandamano mangi atome atiriri tutiendagirio ki tutiendagirio atia tutiendagirio guoya tugacoka tukuga atiriri ciana ici citu niciragira thina muingi muno koura no cigirirwo cukuru ni turoria ahecimi wacio twathurire ni tondu muthenya uria twamathuraga mundu ndararire toro akiuria gugakiari ona riu maturirikane nigetha moke matuthondekere barabara ici citu. Aya andu kana andu aingi ha Kenya matiendaga maundu manene macagurana barabara ugima mwega wa mwiri githomo
makahorera na atongoria aya nyambe ndigane na ndeto icio. Makaria ma a Kenya milioni 1 maya gukorwo makiurwo na mawira mao thiini wa matuko meguka orere kambuni nyingi irageria kwiyukiriria na ni thutha wa ihinda iritu kumana na king'uki kia murimo wa corona virus. Kuringana na ngwataniro ya andikani guku bururi-ini gicunje kia 51% ya kambuni ni cirabanga kunyihanyihia aruti a wira ihinda-ini ria mieri 6 yokite. COVID-19 has wiped out 80% of all jobs created in the modern private sector, in the formal private sector, since the year 2015. The survey established that more than half of the private sector enterprises do not have resources to meet their staff costs. As the Federation of Kenya Employers, therefore, to our union counterparts, is that they should support the spirit of the Memorandum of Understanding, which we signed a few months ago, soon after COVID started, in April, I believe, when it comes to managing the labor costs, so as to enable enterprises to recover and maintain people in jobs. Innovative solutions towards supporting enterprises to realize a quick economic recovery. Some of the urgent measures that our members proposed that will have an impact on them include further reduction of corporate taxes. Tukirekereria na ciĩgie mathako-inĩ nĩ atĩ timu cia icagi-inĩ nĩ cithiĩte na mbere na kũria tongoria na mũno makĩria kũmenereria rũhonge rwa FKF nĩ ũndũ wa gũtiganĩria mathako na mũno makĩria mũbira wa icagi-inĩ, makiuga atĩ nĩ makoretwo matiganĩirio kwa ihinda inene ona thengia wa gũkorwo magĩcagũrana mahinda kwa mahinda. Ũrĩa kaunti ya Murang'a timu citiganĩte nĩ cicokereirie thĩinĩ wa ligi citiganĩte gũkũ makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩgathĩkĩtwo. Muoroto mũnene wa gũcokia ligi arĩ kũhonokia njamba njethĩ kumana na thuti cia thĩ oro ũndũ ũmwe na kũingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Kũu mwena wa Murang'a mbeũ njĩthĩ aya macemanagia o mũthia wa kiumia nĩgetha kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka citiganĩte. Kwa majina naitwa Fidelis Wekesa, ni coach wa Gituru FC. Wachezaji wetu hapa mashinani wako na challenges nyingi sana. Unakuta wengine hawana viatu, hawana watu wa kuelekeza kama coaches, unakuta hawana vifaa kama mipira za kutrain. Sasa unaona hata za zingine control yao ya mpira inawasumbua. Sasa akipata nafasi aende trials, unajikuta hawezi fikia kile kiwango kinahitajika. Hatuna cones, hatuna mipira za kutosha. Unakuta kama unataka training kama warm up ya watu 8, unahitaji mipira 6. Sasa ukiangalia hapa vijana ni wengi. Kama hapa Kituru nakuwa na timu 3. Aya kuma kumwena wa Murang'a hau niho tugukinyia mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ũririkane thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcoka haha rĩngĩ, na ũkĩririkane mahenya ma Doha Diamond nĩ hingo marambĩrĩria thaa ici ũguo. Koguo thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa Akenya megũkorwo magĩka. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo tuma na mwarĩ wa Mwangi. Tũcemanie thaa 3.